thutha wa kuhota timu ya Cameroon raundi-inĩ ya mbere ya mbĩtĩka cia kwĩgwatĩra tigiti wa gĩkombe kĩa WAFCON. Rĩu timu ya Harambee Starlets yerekeirie maitho kũrĩ timu ya Botswan. Kenya ĩrahotire timu ya Cameroon na mbaũ 4-3 cia mĩkwanjo ya penalty na kwĩgatĩra tigiti wa raundi ya kerĩ mbĩtĩka-inĩ ici. Starlets ĩrĩ na kĩgeranio kĩritũ ĩkĩmenyana na Botswana ĩrĩa ĩratuthũrire Gabon na mbaũ 10-1 na kwĩgwatĩra tigiti wa raundi ya kerĩ. Manono na ndogo ndogo tusaidie leo. Ontigo! Tumeona kwamba shuti lake limepatia Kenya bao.